Ũgima wa mwĩrĩ nĩ ihinda rĩa kũmenya na gũtaũkwo makĩria ũrĩa twagĩrĩire kũrora mĩĩrĩ itũ. Ngeithĩka na ngũgeithagia ndĩ na ũcamba nĩ kũmenya atĩ rĩu tũkĩambĩrĩria gũthoma ũhoro wĩgiĩ ũgima mwega wa mwĩrĩ harĩa ũrĩ tiho warĩ. Nĩ ũthiĩte ũgĩtaũkaga maũndũ megiĩ thibitarĩ, ciugo cia thibitarĩ, ciugo cia mĩrimũ, atĩ rĩu ũngĩingĩra thibitarĩ nĩ ũramenya ndũngĩigua ũndũ mũgeni ũũkirĩre. Nĩ ũkũhiũka harĩ ha SMS ya 22989 ũhote kũnjĩra atĩrĩrĩ, njiguire kiugo kĩgeni ĩ, ndinataũka ndagĩtarĩ augire atĩa, tetĩkĩra kũnyandĩkagĩra naniĩ ngahiũka haha na harĩa ngagwethera kĩrĩra ngakũrehera. Ta rĩu mũthenya wa ũmũthĩ mũthuri ekũnjĩra atĩrĩrĩ, ndĩrerirwo atĩrĩrĩ, nĩ ngwĩkwo biopsy nĩgetha marore ũimbo ũrĩa wĩ nda yakwa rĩ, nĩ wa kĩ, nĩ kuga atĩa. Rĩu arakĩnjũria atĩrĩrĩ, biopsy nĩ kuga atĩa? Na niĩ ndĩramenya nĩguo ũ, nĩ mũtaaramu ngwethana nake. Ndagĩtarĩ Karanũ rĩ, nĩ aithĩragia maũndũ maya, na nĩ ngwenda atwĩre hĩndĩ ĩrĩa twerwo nĩ tũrekwo gĩthimi kĩa biopsy nĩ kuga atĩa. Njĩtagwo ndagĩtarĩ Karanũ, ngoragwo ndĩ ndagĩtarĩ wa gũthĩnjana na ngoragwo harĩa Fortis Suits hakuhĩ na Kenyatta ngoroba ya mũgwanja. Ũmũthĩ ndĩrenda kwarĩrĩria ũhoro wa kĩndũ twĩtaga biopsy. Biopsy nĩ gĩthũngũ kĩingĩ no nĩ kuga atĩrĩrĩ, nĩ kuoya gacunjĩ ga kĩrĩa ũrenda gũthima. Nĩ tuge hena wĩimbo, ũkoya gacunjĩ gathiĩ gũthimwo. Kũngĩkorwo nĩ kĩronda, hakoywo gacunjĩ. Na rĩmwe biopsy ĩ, kana biopsy nĩ ĩrĩ mĩthemba. Nĩ harĩ ĩrĩa twĩtaga incisional biopsy, atĩ no kuoya gacunjĩ, na harĩ ĩrĩa twĩtaga excisional biopsy, atĩ woya kĩnyamũ kĩu gĩ gĩothe gĩthiĩ gĩgathimwo. Angĩkorwo nĩ kawĩimbo gakarutwo gothe, to gacunjĩ, gakarutwo gĩ gĩothe gĩthiĩ gĩka atĩa? Gĩgathimwo. Biopsy ĩ bata tondũ wa mbere nĩ ĩhotaga tũmenye nĩkĩ kĩu, wĩimbo ũcio nĩ wĩimbo ũhana atĩa, nĩ wĩimbo wa maguta, nĩ wĩimbo wa nyama, nĩ wĩimbo wa kĩ. Wa kerĩ hena cancer, na kũngĩkorwo hena cancer, nĩ cancer mũthemba ũrĩkũ. Na wa gatatũ nĩ twendaga kũmenya grade, rĩu tiga stage, tũracaria kĩndũ gĩtagwo grade. Kũngĩkorwo nĩ cancer nĩ harĩ kĩndũ twĩtaga grade. Rĩu nĩ kũmenya nĩ ta nĩ mũthemba ũrĩkũ, nĩ mũthemba no nĩ subtype ĩrĩkũ, rĩu nĩ yendaga tũmenye ũhoro ũcio. Na kũringana nĩ ha woya biopsy kana gacunjĩ kau, nĩ harĩ kĩndũ twĩtaga receptor status, atĩ nĩ ũrenda kũmenya nĩ hormones irĩkũ ingĩkorwo kana ingĩteithĩrĩria kũrigita wĩimbo ũcio wĩ hau. Koguo biopsy one nĩ ĩtũteithagia tũmenye biũ biũ nĩ mũrimũ ũrĩkũ, nĩ ĩtũteithagia tũhote kũmenya kana nĩ gĩkĩ kana nĩ gĩkĩ, tũkahota ũhoro wa kũmenya mĩrimũ ngũrani, na ta rĩu ũngĩka ĩyo tũreta excisional biopsy, atĩ nĩ waruta gĩothe kĩnyamũ kĩu gĩthiĩ gĩgathimwo, nĩ kuga atĩrĩ ũhoro ũcio wa biopsy tiga kũthuthuria nĩ gwateithia kũrigita. He njĩra nyingĩ cia kuoya biopsy. Wa mbere no woye gacindano, gacindano nĩ kahũthĩragwo, na gacindo kanini, gacindano kanini getagwo fine needle aspirate. Nĩ kanyamũ kanini ga kuoya ga gũthima. Kau nĩ gahotaga gũtuonia mũrimũ nĩ ũrĩkũ, no rĩmwe nĩ katũheaga thĩna kũrora biũ biũ tondũ cells nĩ ikoragwo ihanaine. Na he gacindano kanenanene gũkĩra kau, kau ndageta fine needle aspirate. He gacindano kanenanene gũkĩra kau twĩtaga Tru-Cut. Tru-Cut nĩ tugĩte nĩ gĩcindano. Gĩcindano kĩu gĩthiaga gĩgatonya hau hena wĩimbo kana kĩronda kana harĩa hothe ũrenda gũthima, na kaingĩ gĩcindano kĩu gĩtindĩkagwo kana gĩikagio hau hena thĩna kũhũthĩra kĩndũ twĩtaga biopsy gun kana mũcinga wa kuoya biopsy. Koguo gĩcindano kĩu gĩgatonyio thĩinĩ gĩkoya gĩcunjĩ, na gĩcunjĩ kĩu nĩ kĩhotaga gũtuonia nĩ thĩna ũhana atĩa. Now, koguo rĩu harĩ tũcindano na tũcindano twauga, harĩ ĩno ya gũthĩnja atĩ woya gacunjĩ, ĩyo nĩyo tũreta incisional, na harĩ ĩno ya gũthĩnja ũgathĩnja ũkaruta kĩ gĩothe kĩwimbo kĩu gĩthiĩ gĩgathimwo, ĩyo nĩyo ĩtagwo excisional biopsy. Biopsy rĩmwe nĩ irĩ ruo tondũ nĩwaigua nĩ gũthecwo ũrathecwo kana kũrengwo kana gũtemwo, na hau hararutwo ga sample kau rĩmwe nĩ hauraga thakame, koguo nĩ twendaga kũmenyera ũhoro ũcio, na makĩria ũguo no hagĩe infection. Koguo ũcio woya biopsy no nginya tũrore hatinagĩa infection, koguo rĩmwe nĩ ekũheo ndawa nĩgetha hatikagĩe infection, nĩ gũkorwo nĩ gũtemwo hatemwo nĩ hendaga gũtumwo nĩgetha hatikae kura thakame, na mũndũ ũcio tondũ nĩ oyo biopsy nĩ endaga kũheo ndawa cia kũnyihĩrĩria ruo nĩgetha ndakae gũkĩgĩa ruo thutha wa biopsy. Asante. Rĩu nĩ wamenya atĩ hĩndĩ ĩngĩ wathiĩ thibitarĩ werwo atĩ ona kana waigua mũndũ arekwo gĩthimi kĩa biopsy, nĩ ũkũmenya atĩ nĩ kũruta kanyama kau kanini gakarorwo kana wĩna mũrimũ wa cancer ona kana ndũrĩ, kana gakarorwo akorwo kena mũrimũ ũngĩ ona kana hihi kena thĩna ũngĩ, nĩgetha ũhote kũrigitĩka makĩria marigitari mena ũma. Niĩ wĩra wakwa nĩ gũikara haha ngarora ũhoro wa SMS yaku, ona ngagũthikĩrĩria na kũu nja, ona kana ngaigua mateta maku, kana ngecirĩria rĩrĩ nĩ kaũndũ karĩkũ kau ũtangĩkorwo ũĩ. Niĩ na niĩ ngakũhũngĩra, ngakũrehera ataaramu magagũthomithia, tũkohĩga gũkĩra mbere. No wĩra witũ mũnene ngũririkanagia nĩ gũcokeria Mwathani ngatho tondũ ũgima mwega wa mwĩrĩ nĩ kĩrathimo kĩnene na ũtonga ũtangĩgũrĩka. Njĩtagwo Wambui wa Mũturi. Ũgima wa mwĩrĩ, wĩmenye, wĩtumberie na ũikare wega.